Nyeri gutige moko-inĩ ma Francis Kashuri atindĩke nginya rĩrĩa irĩ handa thaa 3. Kabisa niguthie riu o haria tugutigeire niho twanjiriria na no akiona no kirathi na mbere na kurirĩmbũka atongoria ni moka aiganona nigukorwo ngima introduce kuri inyue na andu mario guku na ngwiciria he andu mekwĩroragira TV mona kirĩrĩmbĩ no kirathi na mbere na kunyita thinga ona o moka koguo riu andu ni aingi gukira iti koguo wamona marugamite ndukamake. Governor nioka, Governor Kahiga, karibu sana. O haria tugutigeire ndereti no ho tuguthie na mbere tutigocoka na thutha tuguthiete ndereti ya kurania uteti wa rita riri urawona ugithia atia ungiringithania na mwaka wa 2017 2013 hihi maundu ni maraheo kanya kanene gukira siasa cia kuganiriria Kenya bejuge diwe no gunyitire ogenie karibu nyambe gwamukire karibu sana wa county ta governor na hari andu othe nyambe njoke ngigeithia muthikiriria waku wa kirĩrĩmbĩ ndimwire riu ni hindi kirĩrĩmbĩ kiambiriria yuge ni wega muno 2017 twari okuo na 2013 twakire okuo na no wega kuga ati turi mwena wa kirima kwena ugaruruku muingi kuri uria kwari kihumo ni twari andu maragia ruga emwe tunyitanite turi handu hamwe no riu ngirora 2013 2017 twake 2013 twari okindu kimwe tuyuka 2017 rita riri ni wona ni tugayukanite gukagia ciama nyingi koguo kwina ugaruruku no iguru ria maundu mau mothe no wega kugweta kuga andu aria mari haha mbere ni andu maretha moyo aheani moyo wa muhiriga uria ndiraria ni aya tondu aya nio magatwira uria makenda uhoro wegie maundu mau koguo uteti uria tukire naguo no muno ndireciria urarehwo ni tondu ithue tutire na muteti kiumbe urugamite gite gia president uria tungiuga niwe riu toria turai na Uhuru Muigai wa Kenyatta riu turi na angi ukaigwa mwena uria no ri ungi na ari angi koguo riu ithue turerwo tuthure turore andu acio mari hau tukirore iria trai na hea nyingi iria tangitututha muno tondu tutire na choice na no mahetia maitu tondu turakirio wathani-ini ni twagire gukorwo tunyitite akorwo ni mundu ta kanini wina experience tumunenehie akorwo ni mundu ta Nyox tukimutuga tugerie tondu riu riri ni irima tureikia twende kana tutikende ungirora ri riu ona tugicokeirie ngatho mundu gwetwo William Samoei Ruto ni aragitwoire mwana wa Nyeri mwena uria ungi naguo ni marangioire mundu wa Kirinyaga koguo at least hau no ho twina mwihoko no ungirora biu ri anga turorete ta ruriri rungienda guthaka ruhuke ona mundu wa gukwari guku thuo mathenge karibu sana ona oracaria gitio kia governor ta mutai mwari moikarire ndereti no ya utiganu wa uteti wa mwaka wa 2017 na rita riri hii ni urona andu ta maraririria maundu muno issues gukira kuganiriria ni wega muno Gacuri o mbere ngeithie aikari othe a Nyeri na aria meguku muthenya wa umuthi na ndimere othe aria maratwirorera no aguku riu nirio ritwa riakwa na ritwa riakwa ni njugi atiriri kahinda gaka ga 2022 kuri na democracy nene gukira iria yakoragwo 2017 tondu 2017 ciama ciothe cianyitirwo cikinyitwo cigeikio irima rimwe no kahinda gaka ga 2022 democracy ne yajitie gucoka iria yarehetwo ni Jindo Matiba mari na Jaramogi Oginga na Muite na ariangi na Martha aria marehete wiathi wa multiparty tondu kahinda gaka thiini wa Nyeri twina ciama iria irugamitie andu ha twina Jubilee twina UDA twina TND twina kia murata wako uri haria na kiama giakwa gia TND kiria popular muno thiini wa Kenya kiria okuo koguo turoiga atiriri 2017 ni ni ndarugamite na ndarugama giti kia governor ri ndarihire 500,000 na kinyo muthi ndire ndacokerio ni Jubilee na ndarihite 500 makigiria ndugame ati ndiari na githomo giakwa ni kiingi uria uri na doubt ani athia ka doubtire kundu kungi tondu githomo giakwa ni kiingi right santi
ona mundu wa matingari haria ona kiaracaria gite gia senator otakiria Priscilla aracaria nguria kiuria kiu copy paste utiganu wa uteti uria urekirwo mwaka urathirire kithurano twirigite gia 2017 na rita ri ni ukuona ta hena utiganu thengi muno gacuri nyambe njuge wa mbere ni kugeithia aerori aitu na njuge haritwa ni engineer wa matinga no wa matinga uria urathiurukite county ino ya Nyeri agiceria gite kia governor no arakira handu aroiga ni undu wa uiguano wa kiama giki kia andu aria matari kindu kia andu aria nini atigire mwalimu Mutahi wa Kahiga nigetha kiama kirugame njuge kahinda gaka kwina utigithukania munene muno gitumi ni ati oguo mwalimu Mutahi Kahiga oiga tutire na gaitu ga gwiciarira tuturite tugite gaitu ga gwiciarira tugatura tumite mundu thutha ona tugicokia tutiuragia maundu maria mekitwo tugakoretwo kare gaitu ga gwiciarira kahinda gaka tutina gaitu ga gwiciarira kahinda gaka tugakinya handu ati mundu ria turathura turauga ati tondu cira wa mburi uturitwo ciritwo ni miruthire riu ni kahinda turakinya mburi kauga ni kwenda gwitongoria na mburi kauga ni kwenda kwiyatha nikio rona gitigithukane kira kinene kiriho ni atiriri tikiama kira mundu uria urathurwo tondu kire na Raila na twina mundu gwitwo Ruto gutire umete guku gwitu turarora mundu uria ungirora mundu wa haha thi na nikio turauga thiini wa kiama gitu kia UDA tukwenda uhoro wa bottom up utigithukani uria uriho ni atiriri andu aya turahoya kura ni mohigite muno ti aria mahenagio na ciringi 200 makero maike kura haha ni mararora angikorwo anakorwo ikarire gitiri hihi wekire atia watigire wekira andu aya riria kwagire covid kurage na kirani kirari kinene muno kuronekana mundu wiciragia andu ao mundu wokire aricokie makinya na thutha agithia kirora andu ao akimangetia agiteithiriria ateti acio a muthemba ucio atongoria andu maria nyita andu aya no ti aria mathuragwo miaka 5 magacoka Nairobi magacoka guka ringi miaka 5 yathira guka kuga meruhirio marua kiu nikio gitigirukania kira kinene muno right Kenya mbiririe na riri tondu ndona hena andu atatu maracaria gite kia governor mari haha mwalimu andu aya eri ni marenda gite giaku niki kingituma uge ndukuona ta mangitobora we no we uguthi na mbere na guikarira gite kiu itana mahe kanya gaku marenda ukuruta niki thengio muno ni tondu hari kindu gitagwo experience ni ngoretwo ndi governor miaka 5 kana miaka no tuge miaka 4 na mieri 9 na haria ndoire county no na hari eri umuthi kwina tofauti nene muno ngimioya county ya Nyeri barabara cia rami ciahandagwo marigo thibitari citu itiarutaga wira morimi maitu na urimi witu nduonekaga wega gutiari mai gutiari ki ndigicoka ndore miaka iyo maundu maria twikite gutiari arutania nasari gutiari nginya na nursery schools kuri maundu maingi muno tugikite ndaikiari ithongona wira uria turutite kana miaka ino 5 irari ya kuri foundation kana musingi nigetha county riu icoke igithie gikiro kiu kingi tondu ungikia dilapidation ire yageire ungiririkana miaka ya mbere 5 governor witu ni agiirwo muno ndahotire kuruta wira ni bara ciari guku na ni twamenyekete ati county ino no yari bara nyingi muno andu kurwa budget itirahitukio koguo ni kwageire na gucoka na thutha kiasi ndigiririkana ni ati county ino ni yari number 47 ona ngimioya umuthi kwa miaka 3 riu ikoretwo number 1 ihetwo opposition ni World Bank koguo maundu mau mothe ungikimarora ri ni mega gukira kwetha mundu utari na experience ya governor ndwe ona kwamba kunina mieri iri akamenya kioro kiri naku acoke atwiriririe akigeria ndamathikiriria ningoretwo ngithikiriria aria marathiuruka makiuga ku understand thirikari ti undu muhuthu ni undu kwenda umenyeke departments ira irutaga wira kuri arutia wira challenge ira tukoretwo nayo ta county wa mbere ni ku reduce workforce na riu ku reduce workforce we na maundu maria make koguo aikorwo kwina githina koguo ndararora na ndaikia ritho ri county ya Nyeri ikoretwo igithie na mbere ihetwo ngerenwa nyingi muno na ndaikia ritho ngona tutingikorwo na choice ingi no guthie na mbere na mwalimu nigetha arikie wira wa Munyere ni ugwitikania na governor ndenda kuga atiriri nie ndingetikania nake tondu ni muikari wa Nyeri no na ni ndimiwe makiria nyambe njuge ndiu kana arari uhoro wa Nyeri ria ithuĩ turathie na turatinda wathie ugakora mbeu njithi yothe gutire handu ona ha utarakora andu acio ni mathiete riu level enge ya hopelessness tondu opportunity ciao itira generate ugakora county government umuthi uyu ri
nĩ yagĩrĩire gũkorwo initiated programs ira target andũ aya a mbeũ njĩthĩ. For instance, gũtirĩ ũndũ ũngĩgiria mbeũ njĩthĩ ĩkĩrĩrwo program nginya cia mawĩra ma matũũra-inĩ. It is very important. Number 2, ugakora in terms of growth kana ũkũria wa county, ugakora andũ a Nyeri ũmũthĩ ũyũ rĩ 5 years ago na harĩa marĩ rĩ nĩ magwĩte, na ũkũmenya ti kwega wathiĩ interact nao na no gwĩre nĩ maroiga nĩ thiĩte kũndũ kũingĩ matũũra actually gũkĩra gavana ũcio kwaragia, tondũ nĩ very important ũkĩũkĩria andũ ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa maikaraga. Ũgathiĩ ũgakora World Bank no ĩkorwo ĩkiuga yaheana mbeca rĩ nĩ ciahũthĩrirwo wega, no mũikari wa Nyeri scorecard yake rĩ ĩroiga mũndũ ũcio arĩ thĩ mũno. Reke ngũhe practical case. Wĩ mũrĩmi wa iria, mũrĩmi wa iria rĩ ũgarĩhwo ciringi 40. Irio cia ng'ombe nĩ ithire ciakinya 40 kĩndũ per kilo. Ugakora iria rĩu rĩathire ya process wore rĩacokio o gũkũ county ĩno matuka-inĩ ciringi 100 kĩndũ. The role ya thirikari nĩ gwĩciria problem ĩyo yagĩrĩire kũfix wate mũndũ yakorwo agĩkora. No reke just a moment ndũkahatie. Nĩ very key. Ĩyo nĩ ĩmwe na nĩ pira ĩrĩa ĩtagwo ũkapira ĩtagwo health. Ũkapira ĩtagwo health. Ndaigua twerwo atĩ nĩ kũrarigitanwo. Ndiũĩ kana araria ũhoro wa Nyeri no ka tũraria ũhoro wa kũndũ kũngĩ, because kuma dispensary gacuri ũthiĩ dispensary ũkore itirarĩ na ndawa. Rĩu nĩ tũrongereire o andũ acio marĩ na kũu thĩ tũramongerera charge ya consulting ya ciringi 100 na mwana ciringi 50. Ndenda kuga atĩrĩrĩ, the real situation ĩrĩa ithuĩ tũrĩ nayo na ĩrĩa ĩra-articulatwo nĩ the sitting governor nĩ very different. Alright. Mũndũ wa ngũkũ ndiũĩ kana ũkuona woni ta ũcio wa Mũnyeri nĩgetha njoke he governor ndagĩka ĩmwe agĩcokie thitango icio agĩthitangwo. Nĩ wega Gacuri na njuge kuma Wahome wa Gakuru akua na njĩra ĩrĩa akuire nayo, niĩ nĩ ngoretwo the people's governor. Tondũ Gacuri ũngĩrora kũrĩa gwakwa wabici andũ marokaga makĩria 100 mũndũ akiuga thiĩte thibitarĩ gũtirĩ ndawa, ngacoka profit yakwa ĩrĩa nduta biacara-inĩ ciakwa ngamũhe mbeca cia kũgũra ndawa. Andũ magathiĩ thibitarĩ ya thirikari, mũndũ ũtarĩ wona 20 akarĩhio 300 atĩ nĩ agũkomete kiumia kĩmwe, na hĩndĩ ndarĩ ona 20 icio 300 rĩ cigathiĩ gwĩkwo harambĩ kũrĩa icagi-inĩ. Mũthuri ũcio mũkũrũ rĩ handũ ha mbeca iria angĩgũra kanyama nĩgetha ikare mĩaka mĩingĩ rĩ araruta mbeca cia gwĩka harambĩ rĩrĩa kũrĩ mũndũ watuĩkire nominated governor na ndareka ũndũ ũhoro wa ndawa. Niĩ ngoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Nyeri nĩ niĩ nyandĩkĩte andũ arĩa aingĩ mũno, ngandĩka andũ makĩria 3,000 thĩinĩ wa mawĩra makwa, na andũ acio rĩ marĩaga na makagĩa na mũtu na makagĩa kũrĩ arĩa angĩ. Na nĩ njũĩ thua atuĩka gavana rĩ o wodi nĩ tũkwandĩka andũ makĩria 3,000 tondũ nĩ tũkwanjia kĩndũ gĩtagwo micro industries thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo ũrĩmi Gacuri. Urĩmi it is under the devolved government. Ndũranindi gũthiĩ kũrĩ president kana kũrĩ Munya nĩgetha ũmenye ũrĩa ũgathondeka kahũa gakwa niĩ nyendagia ciringi 2,000 kilo, na nĩkĩo ndĩrauga ndatuĩka gavana o mũrĩmi arĩrĩhagwo ciringi 500 kilo yake atwara ya kahũa. No tũiga ũguo nĩgetha Gacuri njuge atĩrĩrĩ, cirĩ gũthua ndongoria itikinyagĩra gĩtĩ. Mũndũ ũtarĩ gĩtina gĩa kahũa rĩ ndangĩthiĩ kuga nĩ agũthondeka kahũa ta kahiga. Mũndũ ũtarĩ ngũkũ rĩ ona ndangĩua nĩ akũrĩithia ngũkũ. Mũndũ ũtarĩ ng'ombe rĩ ndangĩua nĩ gũkama ng'ombe. Andũ aya othe marenda itĩ cia gavana rĩ mũndũ ũrĩa practical governor etagwo the practical governor wa ngũkũ no ngũkũ. Governor ndaigua wathitangwo harĩa na harĩa ĩ reke nguhe kanyocokie thitango. Thengiũ mũno nĩ wega nĩ ndaigua athuri acio makĩaria na nĩ marageria gũtũgũga makĩgeria gwetha njĩra. Reke ngũhe ũhoro. Nĩ wega kwaria igũrũ rĩa mũndũ ara understand. Ũhoro wa thibitarĩ nĩ ũhoro national na nĩ ũhoro ũrageretio na UHC na nĩyo tũrageria implement nĩgetha tũhote gũthondeka. Challenge ĩrĩa ĩrĩho nĩ ĩno,
wa mbere nĩ wega mũndũ wothe amenye atĩ thibitarĩ nĩ devolved ikoragwo thĩinĩ wa thirikari cia county twa devolverwo health tugacoka tukohwo moko na njĩra ĩno ũgũri wa ndawa no ũgũrirwo kũndũ gwĩtagwo KEMSA no yo supplier ya ndawa KEMSA gũtirĩ mũndũ ũtoyo na maitũ na kana karĩ Nyeri ĩiyĩtwo ĩgathira ndũ ona ũngĩkorwo wĩna mbeca wĩtie ndawa ndũngĩciona ĩyo nĩ challenge ĩmwe challenge ya kerĩ rĩu tũrahingire mwaka mweri 30 wa June watho wa Kenya ũroiga atĩrĩrĩ gũgĩkinya mweri 5 wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire mbeca cia county ciothe igakorwo irekereirio to the county ũmũthĩ tũraria nawe mbeca cia mweri wa May na June itirĩ cia Kenya county ya Nyeri senator ũrĩa twagĩrĩire gũkorwo agĩtweteria mbeca icio is not available arĩ busy akĩaria maũndũ mangĩ koguo gakora ona governor ũrĩa ũngĩ ũkakorwo na senator tocio ũtagũgĩteta wĩna thirikari irenda patronage ya kũgiria mbeca cikũrũke no nginya kũrĩ corona challenge that is number 1 number 2 ũhoro wa youth na nĩ wega tũkĩaria tutige kwaria maũndũ ĩma abstract mau nĩ mega tũraria no kiugo kĩa youth nĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa county ĩno youth tũmenyitĩte every year nĩ tuoyaga youth 200 arĩa tũkoragwo tũkĩhe internship the second thing ũndũ wa kerĩ thĩinĩ wa all contracts iria iheanagwo thĩinĩ wa Nyeri county 30% iheagwo atimia cionje na youth all contracts they are there na nĩkĩo ũraigua tũkĩheo ngerenwa akorwo tũraheo ngerenwa nĩ ya World Bank na iria ingĩ nĩ tondũ nĩ mararora nĩ tũrarũmĩrĩra kĩrĩa kĩrĩ ũhoro wa kwaria ũhoro wa employment watho wa Kenya nĩ clear ugĩte atĩrĩrĩ nĩgetha ũhote kũrun county rĩ mbeca ciria ũheagwo ndwagĩrĩire gũkĩria 35% na mũcara wa aruti a wĩra wagĩthiĩ kũrora rĩ as we are talking to inherit the county ya provincial headquarter na nĩyo district headquarter koguo rĩrĩa tũraria na ũhoro wa Nyeri ĩkoragwo already na 45% mbeca icio thiaga kũrĩ aruti a wĩra tondũ marĩ aingĩ ũngĩcoka wongerera atĩ tũtiarĩ arutani no tuongereire ũgakĩona atĩrĩrĩ kwĩna ũkunderu wa mbia na rĩrĩa tũkwaria no wega mũndũ wothe wa Nyeri akamenyaga atĩrĩ maũndũ mau mothe ũraigua twĩkĩte rĩ tũkoragwo tũkĩhe only 5.4 billion Kenya shillings. Very good. Kinyĩra oro hau gavana nĩ ndamũhe kanya ethitũre tondũ nĩ agĩthitwo nĩ atongoria arĩa angĩ ndenda gũikĩria hanini tu break ĩmwe ndacoka rĩ he atongoria maracaria gĩtĩ gĩa seneta na ona kanini akoretwo kũrĩa budget-inĩ nĩho thirikari hana harĩa atwĩre kana nĩ araigua gavana akiuga ũrĩa kwagĩrĩire kana nĩ arora ketombe tuikĩrie hanini we kamache ukange kundu kuwa gakura gukagĩa goro nĩ tũrĩkanĩre ĩno ya Juja ndĩgũkũhetũka hau nĩma ũkanguo niĩ indo kundu nĩ gũkũ kwĩna mũkũrino